Gatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto ciĩgiĩ Hellen Muthoni kiroko kia umuthi ni cieyumiria na ciekira fans na followers zake kieha oroho maithori ona gikeno thutha wa aria mamurumagirira guku nenda-ini gutaũkwo ni maria marathie na mbere muturire-ini wake after Hellen gukorwo aki exit TV wa Inoro. Nditanatenderithia ndeto ici makiria njitikira tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ na kwirorera video citwo niguo gataũkwo ni maria marahanika guku nenda-ini. Hellen ni arakorirwo akiaraniria na arumiriri ake thutha wake gugitigana na show ya Rumuka iria arakoretwo agika kwa ihinda, and she had promised followers ake ati ni aguthie na mbere na kumahe updates cia her new journey. Ni athiĩte na mbere gwika ũguo na undu wa tiga aria makimwendete kana aria maramwĩroragira TV-ini na ruo ngoro na maithori ni kuona ati kwina hotekeku wa Hellen Muthoni to no longer come back to our TV screens. Hellen mwena-ini wake ni aremwo kuhitha ndeto ici kuria akorwo agicokeria fans ake ngatho ni undu wa kumuonia wendo na njira nene muno. Even after exiting TV live, Hellen akiuga ati she has gotten up to 1 million likes on TikTok, all love ikiuma kuri fans ake. Hellen akiuga ati she's still feeling the love even off air. Oroho Hellen ni agitiga andu na nganja na ciuria nyingi muno kana hihi ni anjitie kuruta wira wa guthomithia ciana, kuona ni arakorirwo akirekereria mbica ĩno kuria aragikorirwo akimicaption na kuga ati she has gotten back to it, akionekana gucokereria kaundu ekaga na hau mbere, kaundu ga guthomithia ciana na arakorwo akimurika cukuru uyu muno kuria aronekana gatakuo akianjitie wira wa guthomithia ciana, na fans ni maragikorirwo makimutindika na ciuria makienda kumenya kana hihi ni akianjitie karia njeru ya guthomithia kana ya walimu. No later Hellen Muthoni ni agikorwo akiyumiria kugerera ha Facebook page kuria akorwo agitheria ndeto ici na kuga ati ndanjitie guthomithia ciana, she's just advertising cukuru ucio, na agikorwo clear that statement muno akiuga ati she's just advertising cukuru ucio na gutire kundu anjitie guthomithia ciana. Tugathie na mbere na kumwendera mawega mothe, nothing but the very best. Tucemanie in our next video. Make sure no turn on your notification na subscribe.